Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT Collins Oyuu amenereirie ũhoro wa ũnyihu wa mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akĩenda ũhoro ũyũ warĩrĩrio bunge-inĩ na gwetherwo kĩhonia. 76,000 teachers in 2 years is not a mean achievement. So if you can employ, then what is this that is being talked about? Reduction of capitation. Mheshimiwa, this must go in the floor of parliament. This country, parents are there who cannot even accommodate, cannot even afford to teach their children. So free and compulsory education in this country is a big debate. Oyuu ahinyĩrĩirie ta bũrũri nĩ tuonete umithio mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki, na ũguo tũtingĩreka gĩthinĩkane. Nyinyi wazazi, mnajua free primary education and free and sustainable secondary education, mnajua? Sisi kama chama tunasema kile ambacho tumepata kama nchi na tunajivunia kwamba masomo ni bure. Masomo iendelee kuwa bure. Masomo iendelee kuwa bure. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei, akiuga nĩ kĩhoto kĩa mwana o wothe wa Kenya kũgĩa na gĩthomo kĩa mũthingi. It is not the Kenya Kwanza government that is going to kill free education. Kwa sababu hata the Constitution of Kenya Article 53 iko very clear kwamba education, basic education is free. That is from ECD all the way to secondary schools. If that money is not enough, then they should come back to parliament, watuulize sisi kama wabunge that we bridge the gap ili twende the 22,244. Kwa sababu hatuwezi rudishia wazazi kazi ya kuelimisha watoto ili hali maisha imekuwa ngumu. Makaya otamaya magu kugitira githomo gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi no maikĩtio nĩ athuri a mũhĩrĩga wa Kitutu rũrĩrĩ-inĩ rwa Ikamba. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation. Nchi yetu ya Kenya ina ungumu mwingi sana. Ndereti ĩno ĩgiĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi ĩcacĩte kumana na mĩario ya minista wa kĩgĩna John Mbadi gwĩtĩkĩra mbere ya bunge atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhota gũkinyanĩria kũrĩ mathukuru mbeca iria oro mũrutwo athukĩirwo bajeti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.